Toguo watarĩria nĩ atĩ twĩna athuri a ndundu ya Gĩkũyũ a kiama kuma sub county ya Gĩthũngũri arĩa macemanĩtie mĩeri ĩtatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na gĩthagathago kĩa athuri arĩa makorirwo makĩrutũrũrwo kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa warathĩtwo nĩ Mũhũa wa Kĩbirũ atĩ nĩ gũgwakwo thingira, na gũkĩgĩa na gĩthagathago kĩa atongoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mathing'agĩrĩria no nginyagia mũgũnda ũcio ũkorwo ũgĩakwo nyũmba cia thogora wa thĩ iria cikoragwo ikiendio nĩ thirikari. Na kuma hĩndĩ ĩyo athuri aya magacemania mĩthĩgi makĩria ma 130 kuma gũkũ Gĩthũngũri makorwo makĩrunga na kũheana rĩciria rĩao ona kũheana mwerekera wĩgiĩ tabarĩra ĩyo ya gwaka thingira, oro ũndũ ũmwe na kũrunga mangĩ megiĩ mũikarĩre na megiĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndĩna mũcani mũkaru wa gũkũ Gĩthũngũri, ndũgĩtwambie na marĩtwa maku ũnjĩre nĩkĩ gĩtũmĩte mũcemanie mũthenya wa mũthĩ? Marĩtwa makwa nĩ Marĩka wa Mwaũra, mũirimu wa mbere ya Maigua na rika nĩ Maina, na nĩ mũcani mũkaru thĩinĩ wa Gĩthũngũri sub county. Gũkũ mũthĩ cemanĩtie macemani mothe ma gũkũ Gĩthũngũri makĩria ma 130 tũgĩũka kũrunga cia Gĩthũngũri na makĩria mũno twarĩrĩria ũhoro wa thingira ũcio weretwo nĩ ũgwakwo na ũcio watũmire athuri aitũ mahũrwo kinya Mũturanguru na acio angĩ othe athamaki na atonyi mĩeri ĩna mĩthiru kwarĩ mweri wena, na tukiuga nĩ ithuĩ tũkwĩyakĩra thingira ũcio. Tũroigire tũtikwenda gwakĩrwo mũthingira nĩ atumia kana ndũrĩrĩ, no nĩ ithuĩ tũkwĩyakĩra na tũgacoka tũgakĩũria acio angĩ mangĩenda gũka gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩgetha twake thingira ũcio moke na no tũgũcokia ngatho. Nago harĩa athuri hatitangagwo maĩ na koguo hatirĩ hĩndĩ mangĩaria cia Gĩthũngũri matarĩtie cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marakorwo makĩario megiĩ Ũgĩkũyũ na megiĩ kũgayũkania rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, oro ũndũ ũmwe na hihi kũnyanywo nĩ ũndũ wa kĩo kĩa Mũgĩkũyũ. Wĩta mũikarĩri gĩtĩ wa athuri aya, hihi mĩario yanyu na matua manyu nĩ marĩkũ? Athuri thai nĩ ngwenda kuga ha marĩtwa nĩ Kĩhara wa Nderi, mũgaciko wa mbere ya Nyathira kuma kũrĩa gwitũ Ikinũ, na ihinda rĩrĩ nĩ niĩ ndĩna mũthĩgi wa Gĩthũngũri sub county. Ndundu ĩno ĩtũnganĩte haha nĩyo ĩna mĩthĩgi yothe ya Gĩthũngũri handũ harũma. Ithuĩ nĩ tũrenda kũhoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri, na makĩria tũhoe thayũ handũ-inĩ hothe ha kĩrĩma gitũ kũrĩa twĩtaga twĩna Gĩkũyũ na Embu na Mĩrũ. Na rũgano rũu tũraigua nĩ kũrĩ andũ marenda tũgayũkane, tũigĩe na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Ithuĩ ta ndundu ĩno ya Gĩthũngũri nĩ twahoya bũrũri witũ Gĩkũyũ gitũ na Ameru na Embu tũkehoya twĩtĩkĩre gũikara o ũrĩa twatigirwo nĩ maithe maitũ marĩa makũrũ twĩ hamwe, tondũ Gĩkũyũ gitũ kana maithe maitũ mau me hau mbere nĩ matwĩrire nyũngũ itũ ya wĩyathi yarugirwo nĩ mahiga matatũ, na rĩmwe rĩarehirwo nĩ Mũmĩrũ na rĩu rĩngĩ Mũembu na rĩu rĩngĩ Mũgĩkũyũ. Kwoguo nĩ tũkũhoya metĩkĩre o ũrĩa tũtũũraga tũtũrĩte tũikarĩte tũikare guo, tũtikae gwatũkanio ona hanini. Nĩ thank you mũno. Nĩ ciĩgiĩ ũrũmwe wa Ũgĩkũyũ, no tũgũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kĩrĩra kĩao marĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra mohoro-inĩ mau mangĩ mekũrũmĩrĩra hau thutha-inĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ, ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ.